we mwega mororeri wa Phyllis Mbuthia live show nini wanyu Phyllis Mbuthia na thini wa tafarira ya Phyllis Mbuthia live show gwiraga ukuona maundu maingi na waigue maundu maingi guko turi muthenya wa omothe tuguko mucii wa ZETU Furnitures guko ni kutuguraga indo cia mithemba yothe tukagura iti cia kirathi tukagura metha cia kirathi tukagura wall units hamwe na wall hangings maundu mothe ma mucii gitanda mattresses ikiundu giothe ugenda throw pillows. These are awesome, you see? Yeah, luxurious colors. Ici na ingĩ nyingĩ cioneka thĩinĩ wa ZETU Furnitures. Na rĩrĩa ngũtwarĩka tu akega thĩinĩ wa mũciĩ wa ZETU Furnitures. Wone nĩkĩ nakĩ gĩkuo. Nĩgetha hĩndĩ ũrathũkũma tũbeca twaku ũkamenyaga nĩkĩ ũkũgũra. Na ũngĩenda gũcera ofici ciao kana ũngĩenda gũcera thĩinĩ wa thitoo ciao kana nĩcio itagwo na gĩthũngũ go downs, ũngĩenda kũmenya kũrĩa marĩ kana branches. Twĩna branch mbalimbali, twĩna ĩmwe kũrĩa mwena wa JUJA harĩa JUJA City Mall, twĩna ĩngĩ mwena wa RONGAI kũrĩa gwĩtagwo MAIYAN mall nituri nengi guko mwena wa THIKA super highway exit 11 ugitonya ku uguo o hari uguo githi ku branch on your left exit 11 on your left yuko na signpost ya ZETU Furnitures umerumirira kuonia ukinye guku turi uthie ugure kindu kiria ukwenda no ndure magani nete guku woka ukora offers njega fiu na migurire indo guku ni migurire mihuthu nie kone ni wengenda gucera nigetha njurie kiuria ndina mbeca iciri ingineyo ki ndino uri kugethia tia mubango ucio wothe ni ugutaririo ni aruti wira aguku merutire fiu na customers ukuma kwa marigi uguo ni wega hiuhe nigetha ugikindu kiega na kindu kina kirathi ukagitagira gitio giaku na kamwitio gaku kunduraino gukaiguaga wi mucii sawa nenyo Phyllis Mbuthia na details icio ningi nyingi ni irio kuona thiini wa mandiko ni tukwandikira haria wothe ungenda kumenya na ni ingenda wicirie we mwenyewe wirehe sawa ukoria kiuria ukaheo anja nigetha ndukugage indo njega ciumaga ku indo njega igura guku ZETU Furnitures, my home, my office.